o muthenya na ikireka ria ruhia umuthi tuguthie na mbere na guithirania cigie utongoria wa Mwangi, utongoria uria wakorirwo kigia na igeca kumana na guka kwa muthungu. Na haha niho wathani wa marika wa thongomaneire kuringana na aramati ya kirira. Maina niwe witagwo Irungu. Ona korwo ni aratuika maundu arungire. Maina na muno tiwe arungire, etirwo Irungu to ni arungaga bururi to ndari guoya. Kungigea inegene, kungigea na ki kana ki, acio nio mathanaga. No Mwangi matingiahotire ni undu ni gwokire thirikari iria iri na maandiko. Nimona ni gwokire thirikari iria iri na bunduki. Nyakeru akihuthira wara munene kunina mwathanire uyu akihuthira macibu. Igwete ne gutiari macibu. Na gutiari anene. Moe ni mumathanaga. Okorwo mari kuo hindi uria rikaria Mwangiri. Iyo ribu ni gwatha andu aya angi maundu-ini. Ati tugikona ni ithuĩ turongoretie. Gutiri rungi. No ni magacoka makurwo ni ciana ciaria. Aya riu maciare macoke magaruruke. Wari Mwangi ucokio Mwangi. Wari Irungu ricokio Irungu. Handu ha gwathana hari kiama kiria giathanaga tene gugituika riu no nginya gukorwo kuri ki hari mundu umwe uria gukorwo ari mwena-ini wa thungu na niwe chibu. Niwona nigetha chibu uyu ri acoke atuike ni aheo andu angi akumunyitirira aria mari maheadmen. Maina akioneka kuhinyiririka kuma Mwangi ayukia wathani amu mitaratara ya unduire ni ambiriirie guthingithio. Hari hakoragwo hena thina muingi muno makiria ri ni rika riri ria mundu ugwitwo Mwangi, tondu Mwangi niwe wakorirwo agiathana ni Ngeretha. Muthuri angiuga ni ndi wa Maina thiini wa nduire witu, Maina ni urathaga mburi tondu Maina ndimutaranagira na mundu etagwo Haveri. Amwe magitetia Mwangi na mwathanire wa guoya. Ritwa Mwangi ni mundu uri guoya, na Mwangi niwe wari wa mbere kuhumbura mwaki. Nikio ritwa ria Mwangi riukanitie na mwaki. No gukorwo kana hakorwo hena kaundu kanini ka mathiini wa uhoro ucio. Mwangi ringi no aneane uthamaki ni guoya. Mwangi ni arainaina. Mwangi ndari murugamo ndari ki, no niwe wiho. Guoya ni wa mundu tu arika. Gutiri rika ri guoya. Guoya ni waku kana wanakwa. Kana wanake ni mundu individual. Guoya ni wa mundu. Mwangi ndahotire gukorwo athanite tondu hindi ria nengerirwo ri ndakorirwo athanite tondu no rio coba wekire atia wokire. No mundu uria wathanite ri ni mundu ugwitwo Irungu na no kiri Maina. Niwona ucio ni athanite na njira iria ki. Na gwakinya ni wathani wa Maina akiina agicoka akiona ruru rwimbo ni rugutuma giite na ndumo. Kinya gite na ndumo akirunga agigitwo ki Irungu tondu nionire agakwirunga otaria manate uthamaki wao onake ni akute. No hihi niki gitumite Mwangi gwathana kahinda gaka gothe? Irungu ni system ya corruption iria mugavanaga na ugituika ati Mwangi aikare ho, no ko ni system ni chokyo in place. Irungu ni mundu wi bata muno, ni mundu ungi, ni mundu very anxious kuoya uthamaki. No Maina ni aramenya kuri mutaratara wa ituika ria wathani. Ituike tiguoya enaguo nikuno nganogete ni gwathana to ndari mundu wa mwaura wathani ucio. Ni gutikwagya na kwihariria uria Irungu mangioya uthamaki ucio. Ona matitia wea ati ni mekuoya uthamaki. Uguo Mwangi ni agwathana miaka yothe tondu muthungu ni okire githukia maundu macio mothe. Tondu githomo ni rio kiaingirire. Ria kakiingirire ri ni ukumenya riu nginya unduire ukiriganira. Riu ni hari hinya rika riria ririkuo riu ria Mwangi kunengera rika ria Irungu wathani. Gitumi ni ta giki Mwangi agitunywo wathani wothe ugituika wathani wothe ni wa mundu ki
ũmwe. Kiumia gĩũkĩte tũmũrĩke ciĩgiĩ ituĩka rĩa wathani oha Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.